Theophilus TV, Murata wa Ngai. Adamu na kiobawa elima orera nagie Ngai na Jesu na roho maturaga medanite Naiyuirwo ni ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na roho maturaga medanite Naiyuirwo ni ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Naiyuirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Naiyuirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Naiyuirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Naiyuirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ cia matũrire mekore mwe
mothe ndĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Acia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe
mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwaka wa 2025. Karibu sana, tutwarane twikariko, tutwarane twigwataniro imwe na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na motugi na Ngai nĩ egũtũrathima. Tukwambia na ihoya na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na mautugi. Kigongona kiama na kigongona gĩa ũtugi nĩ rũcinĩ rwerũ watũrokeria njigua twĩ kigongona-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri mũnene, twĩ hamwe na ndungata ciaku cia anake, airĩtu, athuri ona atumia na ciana nini arĩa warahũrĩte kigongona kiama mathaa maya. Ta ndungata yaku ya mũndũ wa nja Lucy Njoki ndĩ thĩinĩ wa kigongona gĩaku kĩrĩa gĩtanĩtio nawe. Nĩndatĩa rĩtwa rĩaku ona ndagũcokeria ngatho, ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ngĩtia kĩambĩrĩria kĩega, ngĩtia gĩtagatĩ kĩega, ngĩtia kĩrĩkĩrĩro kĩega Mwathani, ona arĩa mangĩingĩra mũthĩnjĩri mwega tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe kigongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe wathanĩte na nĩwe ugĩte wĩra waku ũrutwo kigongona kĩama, kiugo gĩaku kĩhunjio thĩ yothe kigongona kĩama, ũtungatwo kigongona kĩama. Nĩkĩo ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani wa thayũ, ngĩkũhoya kigongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kwamũra na gũtheria mũthamaki wa thayũ, gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe mũthĩnjĩri. Ũndũ wothe ũngĩkĩrwo haha Mwathani, ciugo ciothe ingĩarĩrio haha Mwathani, ihoya rĩothe rĩngĩhoerwo haha Mwathani, Jehova Ngai rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Ngakwambararia ngwĩnyihĩirie mũno mũthamaki wa thayũ, ngĩtĩkia ũgĩtheria kigongona gĩaku, ona ni nĩ ũgũtheria Mwathani, o hamwe na arĩa tũrĩ nao nĩ ũkũmatheria Mwathani, na thakame ya Jesu Kristo ĩno ya goro mũno, o ĩno yaitirwo mũthenya barigici mũtharaba-inĩ, nĩgetha tuohorage na tuangage macoki mothe ma ndaimono, tũgetĩkia atĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku. Ngakwambararia mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ nĩ njũĩ rĩera no rĩgũtwĩtĩkĩra Mwathani, kũhĩtũkĩra hinya waku na kũhĩtũkĩra tha ciaku. Kigongona kĩama na kigongona kĩa ũthingu, ngetĩkia na ngerĩgĩrĩra atĩ Ngai no ũkwarahũra Mwathani wothe ũrĩa wathĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, agunwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra mahoya maya ma rũcinĩ. Ngagĩgũtĩĩa Mwathani, ona ngakwambararia Mwathani, ngakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ona ngagũcokeria ngatho mũno Mwathani, tondũ we nĩwe mũtheru Ngai, we nĩwe wĩ hinya Ngai, we nĩwe ũrĩ ũhoti Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ tha ingĩ ta ciaku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũũgĩ ta waku, ona gũtirĩ ũmenyo ta waku Ngai. We wĩ Ngai wa mwanya, wĩ Ngai kĩriga mũthamaki wa thayũ, Jehova Ngai, na kũrĩ arĩa wamũrĩte na ũgathura Mwathani, na arĩa ũratheria ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani, Ngai nĩ ũmeguũragĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũtũmaga mũthĩnjĩri mũnene mbeũ yaku kana rũrĩrĩ rũrĩa rwĩtanĩtio nawe rũgũkũrane makĩria na rũkũmenye makĩria. Nĩ wĩguũragĩria andũ aku Ngai kũhĩtũkĩra ndungata ciaku mũthĩnjĩri mwega. Ngakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenya Ngai ũrĩa ona kĩrĩa ũharĩrĩirie mũthamaki, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũthĩnjĩri mwega,
oyo Ngai urarekirie muruguo Jesu Kristo ona utari no nge muthamaki wa muoyo ari wakua mumwe kigongona kiama uramurekia muthinjiri munene nigetha oke akuire kirindi giaku Ngai na nigetha ithe witu uria wina muoyo agie naguo kuna na nikio tureririria twi mbere-ini yaku Mwathani kugia na muoyo na kugia naguo kuna Mwathani tondu ni kiugo giaku giathanite na ni kiugo giaku kiranire undu ucio Ngai tugagucokeria ngatho Mwathani ngagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi ni tondu wa ndungata yaku muthinjiri Ngai uria uhandite ihinda riri ria muthenya wa umuthi ariwe Bishop John Githiri kigongona kiama thengio Ngai ni tondu wake muthamaki ni atumite baba witu twimenye na twikurane Mwathani ni atumite mioyo ya andu aingi Ngai ihundurwo kuma gikuini ni atumite muthamaki mwega mirimu ihotome na itome Ngai ni atumite tukumenye makiria na tugukurane Ngai kumuhitukira uhuthiri uria muhuthiraga Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu wake muthinjiri munene ona ni tondu wa ihinda riri kigongona kiama ona ni tondu wa platform ino muthamaki wa thayu atunengereria rucini ruru rwa umuthi na nigetha Ngai ugocwo no tio no tugirio Ngai ngakwambararia muno muthamaki wa thayu ngaguthaitha witikire kumwamura onake baba itikira kumutheria o ringi Ngai wa Ngai ciothe itikira kumwikira undu ungi mweru Ngai wa Ngai ciothe ari utungata-ini waku muthenya wa umuthi muthenya wa mweri 9 kigongona kiama na nigetha baba kiria wathiriirie gituike gia gukinyirira andu aingi Mwathani ndatitia ritwa riaku wa ona ndaricokeria ngatho ndetikia na nderigirira Ngai ati uri hamwe na ithuĩ muthamaki wa thayu kiambiriria-ini Ngai niwe muthamaki gitagati-ini niwe muthamaki kirikiriro niwe muthamaki na maundu mothe baba no mekwagirira kuhitukira mahoya ma rucini ngagigucokeria ngatho ni tondu wi Ngai ndetia hinya mutheru uria umaga giti-ini gia uthinjiri hinya uria muthamaki wa thayu utamenyekaga uhoro waguo uria utarie hinya uria muthamaki wa thayu Jehova Ngai uhuthikaga o kwenda-ini gwaku Mwathani hinya uria baba utataukikaga ni daimono Mwathani hinya uria utataukikaga ni ndamathia hinya uria utataukikaga ni shaitani ona nowe mucukani Mwathani hinya uria utataukikaga ni aria mamurumagirira Mwathani no hinya ucio ni utaukikaga Ngai wa Ngai ciothe ni aria wathiriirie no kahonokia muthamaki na undu wa wega waku na hinya waku no hoti waku ngagigutia Ngai ngitikia na ngirigirira mwathi wa thayu ati hinya waku no ugukorwo ri hamwe na ithuĩ rucini ruru rwa umuthi uhoti waku Ngai no ugukorwo uri hamwe na ithuĩ rucini ruru rwa umuthi aria moritwo ni hinya kigongona kiama ni tondu wa uria baba marituheirwo ni mbara utuko Mwathani Jehova Ngai kigongona kiama na kia muoyo ndiretikia na ngerigirira Ngai tondu niwe wi wira-ini Mwathani ni mekuhotanirwo niwe Ngai kwenda-ini gwaku we Ngai ithe Mũriũ ona Roho Mutheru ngetikia na ngerigirira muthamaki wa thayu ati ona family citu muthamaki wa thayu mari athuri mari atumia mari anake mari airitu ona ciana nini no ugukorwo hamwe nao muthamaki wa thayu no getha Ngai uhutithie no nyitithie mundu o kiria ngoro yake irigireire na iririirie rucini ruru rwega muthamaki wa kirikaniro nindagitia ritwa riaku Ngai Jehova Ngai mahinda maya na mathaa maya muthamaki wa thayu niguo Ngai aria makoragwo makirongoria Ngai ng'eni makoragwo me mihango-ini makiinuka kigongona kia matu-ini na hindi ria me mihango-ini makiinuka ni tondu wa jutesi ciao Mwathani Jehova Ngai ni mathiaga magatungana na ndungata ciaku Mwathani nacio ikiumagara nigetha igakurongorie Ngai wa Ngai ciothe ndaria hinya waku ndaria thakame ya Jesu Kristo barabara-ini kigongona kia matu-ini ndaria thakame ya Jesu Kristo ona kuri andu aria baba witu matarahukite na ni ukumarahura Mwathani ndaria thakame ya Jesu Kristo ona aria mari mathibitari-ini kigongona kiama na ni marahukire rucini rwa tene Ngai nigetha marongorie ritwa riaku baba nigetha maigue ugo waku muthamaki ndaetia thakame ya Jesu Kristo kuma giti-ini gia uthinjiri na gia uthamaki minja guothe na nigetha utugi waku kigongona utuike wa gutuga andu aku rucini ruru rwega nindagutia Ngai na nindagwitikia Mwathani ati mari mihango-ini yao makiinuka Mwathani
hinya waku ũromatoria kĩgongona kĩama mĩbango yao ĩrĩa mabangĩte ĩrogithio kĩene Mwathani mĩbango yao me njĩra-inĩ kĩgongona kĩama ĩrohotomio Mwathani mĩbango yao kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩroninwo hinya nĩ thakame ya Jesu Kristo na hinya waku ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki ngetĩkia Ngai wa ngai ciothe atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩ na ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirie nĩgetha tũgunwo mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ na ngoro itũ na maroho maitũ twakeneana na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega nĩgetha ũkorwo ho maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahotithio nĩ Ngai gũkinya mbere-inĩ yake gũkinya nja-inĩ ciake nĩ tondũ wa kũhĩahĩa nĩ wĩra wake ũrĩa ekĩrire thĩinĩ witũ ngehoka na ngetĩkia atĩ onawe wĩra ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku na wĩra ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũtekũgacĩra wĩra ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũtekũrutĩka wĩra ũcio wekĩrirwo thĩinĩ witũ o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ ũhoro ũyũ nĩ awĩkĩrire thĩinĩ wa ngoro ya mũwandĩki na agĩtũma na akĩhotithia mũwandĩki akorwo arĩ na Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha ũndũ ũyũ ũmenyekane na ũtaũkĩke ngagoca Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ o mũthenya ũkoragwo na ũguũrio waguo o mũthenya ũkoragwo na wega waguo o mũthenya ũkoragwo na ũndũ waguo ũndũ ũrĩa wa gũtĩithia na kũgocithia Ngai ona gũtũma Ngai ambarario ngaririkana thĩinĩ wakwa atĩ nĩ kũrĩ ũndũ njiguaga ũkĩina na ũndũ wa hinya wa Ngai ũkainaga atĩ nĩ ngũtũma kĩndũ gĩothe thĩinĩ wakwa gĩkumagie Ngai ona kĩmũgocage nĩ ngũtũma wothe wĩna mwĩrĩ wa nyama ainamĩrĩre ũcio mũtheru nĩ ngũtũma kĩndũ gĩothe thĩinĩ wakwa gĩkumagie Ngai ona kĩmũgocage nĩ ngũtũma wothe wĩna mwĩrĩ wa nyama ainamĩrĩre ũcio mũtheru. Hallelujah. Ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ mwĩrirĩrio wa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai ũrĩ mwĩrirĩrio wa andũ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai ũrĩ mwĩrirĩrio wa andũ arĩa maamũrĩtwo nĩ Ngai kwĩrirĩria gũtũma kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ tondũ thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ wa kĩroho na nĩ kũrĩ mũndũ wa kĩmwĩrĩ na kuo kwĩrirĩria kwa mwamũre wa Ngai nĩ gũtũma kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩkumagie Ngai ona kĩmũgocage ona gũtũma kĩndũ gĩothe kĩna mwĩrĩ wa nyama gĩtuĩke gĩa kũinamĩrĩra ũcio mũtheru na ũcio mũtugi gacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ njũĩ na nĩ ndĩretĩkia o ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩthiaga na mbere noguo tũgũthiĩ matua magĩtuagwo mega na marũmu thĩinĩ witũ makũhota kũinamĩrĩra ũcio mũtheru mũno makũhota gũtua matua ma kĩrĩa gĩothe kĩna mwĩrĩ wa nyama kĩinamĩrĩre ũcio mũtheru mũno ongoro nĩ rũrĩmĩ rũinamĩrĩre ũcio mũtheru mũno rũkĩmwambararia na rũkĩmũgoca okorwo nĩ maitho mainamĩrĩre ũcio mũtheru mũno magĩcũthĩrĩria mũtharaba-inĩ akorwo nĩ matũ mainamĩrĩre ũcio mũtheru mũno magĩthikĩrĩria mũgambo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri akorwo nĩ moko
mambarare na igũrũ makĩambararia ũcio mũtheru mũno, nĩ tondũ Ngai nĩ mũtheru. Akorwo nĩ magũrũ mainamĩrĩre ũcio mũtheru mũno, makĩinamĩrĩra ũcio tũraga tene na tene. Na kuoguo nĩ ngũtũma kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩkumagie Ngai, ona kĩmũgocage. Ona nĩ ngũtũma wothe wĩna mwĩrĩ wa nyama arĩkie kũinamĩrĩra ũcio mũtheru, nĩ tondũ ũcio mũtheru kĩhoti wa Jakubu nĩ arĩ ũhoti na nĩ arĩ hinya, nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku, nĩ mũigua tha, ona gwata nĩ mũthingu. Karibu sana, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ngwenda tũrore maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 63 na nĩgetha tũigue kĩroko gĩkĩ kĩega ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Thaburi nĩ 63 na nĩ tũgũthoma. Nĩ tũhumbũrĩtie Biblia citũ, arata a Ngai. Nĩ tuoete tũramu twitũ na mabuku arĩa maandĩkaga. Ngai amũrathime tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Kei tũthome. Ngai, we nĩwe Mũrungu wakwa, ngũroka gũkũrongoria na kĩo. Ngai, we nĩwe Mũrungu wakwa na ngũroka gũkũrongoria na kĩo. Na kũrokaga rũcinĩ, na nĩkĩo mahoya ma rũcinĩ mabataranagia, tondũ nĩmo kĩambĩrĩria kĩa ũtũũro mwerũ, tondũ ira tũrarĩ narĩo na nĩ rĩrathirire. Rĩrĩa kũũranio, ũtukũ nĩ wa kũũranio na kĩroko. Kuoguo nĩkĩo ndungata ĩno ya Ngai ĩrauga atĩ ngũroka gũkũrongoria na kĩo. Na kuoguo kĩo kĩrĩa ngũkũrongoria na kĩo, na kĩo kĩrĩa nawe ũkũrongoria Ngai na kĩo, nĩ kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai ũtiganĩte na ira, tondũ nĩ rĩrathirire. Ũrongorie kĩrĩra kĩa Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ tondũ rũciũ ndũrũĩ, ũmũthĩ nĩguo wĩ muoyo. Ngakena nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotithirie na agĩtũmenyithia na tũgĩkũrana ũhoro wa mahoya ma rũcinĩ. Mahoya maya mokaga kũharagania na gũtuanga mbara iria ciothe tũraire nacio ũtukũ. Twambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ, twambĩrĩria ũtũũro mwerũ, twambĩrĩria mũthenya mwerũ. Na kuoguo nayo ndungata ya Ngai ĩkaiga ngũroka gũkũrongoria na kĩo. Kuoguo haha nĩ twĩkĩrĩre kĩo, tũkĩririkana atĩ ndungata ya Ngai mũndũ ũgwĩtwo Paulo nĩ eraga Timotheo atĩ ĩkĩrĩra kĩo gĩa kuonania atĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩku harĩ Ngai. Na ithuĩ tũkĩrongoria Ngai, ona rĩrĩa o rũcinĩ tũkĩraga na mahoya ma rũcinĩ, gũthikĩrĩria to gũthikĩrĩria, ona kũigua to kũigua, nĩ kũrongoria Ngai na kĩo, nĩgetha tuonanie atĩ nĩ tũrĩ etĩkĩrĩku mbere-inĩ ya Ngai. Kuoguo ĩtĩkĩra mwana wa Ngai kũrongoria Ngai rũcinĩ na kĩo, nĩgetha wonanie wĩ mwĩtĩkĩrĩku mbere-inĩ yake. Ngai amũrathime. Tũthiĩ na mbere. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ, mwĩrĩ ũkaigua mĩto. Ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wĩ mĩnoga, ũyũ ũtarĩ maĩ. Bũrũri ũrĩa twaingĩra harĩ guo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ twathi kwerekera kũng'ethanĩra na kĩndũ tũtoĩ nĩ kĩĩ. Na nĩkĩo mahoya marokire rũcinĩ, na mahoya tũhoyaga kĩrĩa tũtarĩ, na tũhoyaga kĩrĩa, yani kĩrĩa tũtiũĩ nĩkĩ tũhoyaga. Ngai oka kũhĩtũkĩra ndungata yake Bishop John Gĩthiri, tondũ nĩwe twĩ nake ihinda rĩrĩ, oka amũguũrĩria
kiria tubatie ni kuhoya na ithuĩ tukanjia kuhoya. Ndũngĩhoya kĩndũ wĩna kĩo, tuhoyaga kiria tutari, na nikio mahoya ma rũcinĩ marabatarania nigetha muthenya wa ũmũthĩ ũtwĩtĩkĩre twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Koguo ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũmũ ũtarĩ maĩ, ngoro yakwa nĩ kũnyota ĩkũnyoteire. Twĩrirĩrie ithuothe kũnyotera Ngai twĩ mbere-inĩ yake rũcinĩ rũrũ, na twamũnyotera ndetũtiga ũtheri, tondũ bũrũri-inĩ ũyũ twaingĩra harĩ guo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũmũ na ndũrĩ maĩ, no Ngai we mwenyewe niwe mwene maĩ na niwe mwene kũnyotorana. Koguo tũgĩe na gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra kũnene atĩ nĩ tũkũnyotoka twĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩake, tondũ niwe ũkĩenjete na ũndũ wa kwenda gwake, akĩenjete atekũhoya kĩrĩra kwĩ mũndũ. Gĩthima gĩkĩ ndaiguaga thithi agĩkĩharũka, nĩguo mũini wa rwĩmbo arainire, nĩgetha agĩtherie akĩrute gĩko gĩothe, kĩrutage maĩ matheru marĩa marĩnyuagwo nĩ andũ aingĩ. Koguo no nginya tũnyote na tũrĩ anyotu, nigetha tũhoe Ngai atũnyotore, na nigetha tũnyotorwo twĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũmũ, tũkorwo tũtarĩ na nyota, ona tũkorwo nĩ ithuĩ tũranyotora andũ aingĩ. Ngai amũrathime mũno. Mũraini wa kerĩ. Nĩ ta ũguo ndanagũcũthĩrĩria ndĩ handũ harĩa hamũre, atĩ nyone hinya waku o gwata riri waku. Ũguo nĩguo twanacũthĩrĩria Ngai, tũkamũcũthĩrĩria tondũ harĩa arĩ tũtingĩkinya, no nĩ atũhete ũũgĩ kũhĩtũkĩra ndungata yake, agatuonia atĩ tũcũthĩrĩrie Ngai, na ona twamũcũthĩrĩria handũ hake, atĩ nĩ ta ũguo ndanacũthĩrĩria ndĩ handũ harĩa hamũre, atĩ nyone hinya waku o gwata riri waku. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũrokire harĩa hamũre, tũgĩcũthĩrĩria tuone riri waku, tũgĩcũthĩrĩria tuone hinya waku Ngai, na ndungata ciaku cia athuri atumia, anake na airĩtu Mwathani. Ndũgatũtige ũtheri kĩgongona kĩa ma, tũiyũrĩrĩrie Mwathani ona gũcũthĩrĩria gũkũ Ngai, ũreke tuone hinya ona tuone riri waku, tũrĩ handũ haha wamũrĩte no gatheria nĩ tondũ wa riri waku. Amu verse 3, ũtugi waku nĩ mwega gũkĩra muoyo, mĩromo yakwa nĩ kũraha ĩrĩ kũrahaga. Haleluya. Ũtugi wa Ngai, ũguo noguo tũrathi tũkĩmwĩraga ũhoro wa kĩroko kĩa ũmũthĩ, atĩ ũtugi wa Ngai nĩ mwega gũkĩra muoyo, tondũ twatugwo nĩ Ngai, muoyo nĩ wake na niwe ũheanaga, na aũheaga o ũrĩa ekwenda. Ũrĩa atarenda akorwo ena muoyo nĩ kũweheria aweheragia, naguo ũtugi wake, kiugo gĩake gĩatwĩra nĩ mwega gũkĩra muoyo. Ũtugi ũrĩa Ngai atũtugaga naguo nĩ ũtugi wa wendo, nĩ ũtugi wa thayũ, nĩ ũtugi wa hinya, nĩ ũtugi wa ũhoti, na ũtugi wa Ngai, tondũ aũtugaga o ũrĩa ekwenda, ũtugi ũcio nĩ mwega gũkĩra muoyo, tondũ muoyo nĩ atũhete mũthenya wa ũmũthĩ twĩ muoyo, na nĩkĩo tũramũcokeria ngatho na tũkamwambararia ta tũtakamwambararia rũciũ. Koguo ũtugi wake naguo nĩ mwega ũkĩrĩte muoyo ũcio atũhete, tondũ angĩtũtuga aige nĩ tũgũtũra muoyo, ũguo noguo tũngĩtũra. Nĩ tondũ ona nĩ ngũririkana maandĩko meho arutwo a Jesu Kristo, na Petro akoragia Jesu atĩ nake mũrutwo ũrĩa wendetwo mũno nĩ Jesu akoragia nake mũrutwo ũyũ ũhoro wake atĩa. Nake Jesu amerire ndenda atũre muoyo mũira wa ngoka, ũguo noguo ingĩka. Nao arutwo mathire makiugaga erwo ndagakua. Haleluya. O ta ũrĩa na ithuĩ tũiguaga ũndũ warekererio nĩ ndungata ya Ngai, tũkaigua na mũiguĩre wa gũkũ thĩ, na nĩkĩo tũbataraga o mũthenya gũtherithagia matũ maitũ, tũiguage na mũiguĩre wa na igũrũ. Na ithuĩ twaigua tũgathiĩ tũkiugaga erwo na ndagakua, ũcio rĩ ndagakua. No Jesu ndaigire ndagakua,
Jesu amerire ndenda atũre muoyo mũira wa ngoka. Ũguo noguo ingĩka. Koguo na ithuĩ tũkenere Ngai tondũ muoyo nĩ wa Ngai. No nĩ twaigua kũrĩ na ũndũ ũngĩ wĩna bata makĩria wĩtagwo ũtugi, tondũ ũtugi nĩ ũkĩrĩte muoyo. Twĩrirĩrie ũtugi wa Ngai nĩ tondũ twerirĩrie ũtugi wa Ngai nĩ tũgũkĩrĩrĩrio. Ũrĩa Jesu Kristo aroririo nĩ arutwo, arorio Mwathani tondũ nĩ twatigire maũndũ maitũ mothe nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, ũgatũhe kĩ? Amerire akamakĩrĩrĩria indo iria morirwo nĩcio na amakĩrĩrĩrie muoyo maita igana. Koguo gũkĩrĩrĩrio muoyo maita igana, ĩyo nĩ 100% atĩ mũndũ egũtũra muoyo nginya tene na tene, na Ngai akorwo mwĩhokeku tondũ nĩwe wĩranĩire muoyo ũcio. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere. Gĩkaiga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, ngũtũra ngũgathaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũikara na muoyo, ngũgĩtũra ngwaragĩra hĩ o ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Haleluya. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ngũtũra ngũgathaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũikara ndĩ muoyo. Koguo ũyũ nĩ ta mwĩhĩtwa. Mbeũ ya Ngai ĩhĩtithagio nĩ Ngai o rũcinĩ nĩ tondũ wa ũtugi na hinya wa Ngai na riri. Ũkagĩaga na mwĩhĩtwa wa kuga ngũtũra ngũgathaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũtũra ndĩ muoyo. Koguo ũcio nĩ ta mwĩhĩtwa. Hĩndĩ ĩrĩa twehũka twaima nja-inĩ cia Ngai, twakorwo tũtiramũgatha, twakorwo tũtiramũgoca, twakorwo tũtiramũrongoria, tũkoragwo tũkiuna mwĩhĩtwa ũrĩa twehĩtanĩire, mwĩhĩtwa wa wamũri, tondũ Ngai nĩwe watwamũrire na nĩwe watũheire Jesu. Nĩ ũtugi na tha ciake nyingĩ iria citarĩ na gĩthimi, na atwamũrire o mbere gũtarĩ mũndũ ũĩ, na nĩgetha tũkaneanwo harĩ Ngai Ithe nĩ Jesu Kristo. Ngai amũrathime mũno. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩ ngũtũra ngwaragĩra hĩ ndĩ mbere-inĩ yaku o mũthenya o mũthenya, matukũ marĩa mothe ngũtũra ndĩ muoyo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrambararia hĩ citũ tũkĩarĩra Ngai witũ hĩ, nĩgetha atwĩkĩrĩre kĩrĩa tũtarĩ, atwĩkĩrĩre riri ũrĩa tũtarĩ, atwĩkĩrĩre ũtugi ũrĩa tũtarĩ, atwĩkĩrĩre ũhoti ũrĩa tũtarĩ. Kwara gũkũ kwa hĩ, rĩrĩa hĩ icio cirĩcoka cicoke thĩ, nĩ tondũ no kũrĩkinya ihinda rĩa gũthiĩ gũkoma, hĩ icio ikorwo itirambarara, ona hĩndĩ ĩyo namo meciria magakorwo nĩguo mararuta wĩra. Ngakorwo ngĩambararia Ngai na meciria hĩndĩ ĩrĩa ndĩ toro, ngerurumukia kĩrĩra gĩake ũtukũ na mũthenya. Ngai atũgĩre mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa hĩ ici twaciarĩra Ngai, Ngai ndarĩ tũtiga ũtheri. Hĩ ici twaciarĩra Ngai aciĩkĩra ũhonio, ũhonio ũcio tũtikwĩenda no tũkũũtheremia kũrĩ ũrĩa ũrabatara kũhonio. Ekĩra kiugo kĩa Ngai, na tondũ nĩ ndĩragoca Ngai mũno makĩria kuma o kĩambĩrĩria, ngwaria kuma o kĩambĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, ndirĩ ndona Ngai akarĩhĩte agakarĩhĩra kĩgongona gĩake akarega kũrekereria kiugo. Ndirĩ ndona Ngai akarĩhĩte akarega kũrekereria mahoya, ona ndirĩ ndona Ngai akarĩhĩte akarega kũrekereria kĩgoco. Ndirĩ ndona Ngai akarĩhĩte akarega kũrekereria gũthathaiya. Na tondũ igũrũ rĩtirĩ rĩrakarĩha, igũrũ no rĩrarekereria, igũrũ no rĩramemerekia ngumo ya rĩtwa rĩa Ngai, igũrũ no rĩramemerekia hinya na ũhoti wa Ngai. Ngai amũrathime mũno tũkĩhũthĩra igũrũ rĩrĩ. Ngai amũrathime mũno makĩria.
Ngoro yakwa ĩrĩhũnaga wega ta ĩrĩte maguta ĩkarĩa ũnoru, nako kanua gakwa nĩkarĩgocaga mĩromo ĩgĩkũngũyagia. Haleluya. Ngai atwĩke maũndũ mega na atwĩke maũndũ motugi. Tũgĩthiĩ break hanini nĩgetha tũkaribishe ageni aitũ arĩa tuma nao ithuothe tũrĩ ageni. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ amakinyia na thayũ. Ngai amũrathime. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakobo arubayo ahorirwo
aracirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na roho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Kaine kwa urio etiolu nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Uonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ Hallelujah. Haleluya. Amen. Karibu sana mwiroreri witu, karibu sana na ni wega tuthi na mbere o tukiarahuraga andu tukimeraga mokire maigue mahoya ma rucini. Nie twina inyue njitagwo Pastor Lucy Njoki ndungataga kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini na Kawangware. Ngai amurathime na twina arata a Ngai twina o muthenya wa umuthi megwete maritwa nigetha tuthie na mbere na utungata uyu. Ngai amurathime. Haleluya. Ngai witũ anenehe, Ngai witũ agocwo. Njĩtagwo Teresia Njihia, rũcinĩ rwega nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũkũri wa mũtũrĩre wakwa. Ngakena mũno nĩ gũkorwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ngacokia ngatho. Thank you. Mwathani agocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũrĩrĩ itũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Esther Jerry na ndĩ mũhonoku. Ngakenera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũnjarahũra na kũndehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Tũgĩciriki hamwe mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakũmũkaribisha inyuothe. Karibu. Asante. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen.
Njĩtagwo Cecilia Muthoni na ndĩ mũhonoku, ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũndekera mehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngakena nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na ngakena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twamũkaribisha inyuothe arĩa mũratwĩrorera ona arĩa mũratũthikĩrĩria, Ngai witũ amũrathime. Amen. Kei tũthiĩ na mbere na mahoya. Thengio. Kei tũhoe. Ngai mwega mũtũra muoyo twĩ mbere yaku rũcinĩ rwega, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku tũkĩrĩkumia na tũkĩrĩtĩĩa. Thengio Baba nĩ ũndũ wa ũthingu na wĩhokeku waku Jehova. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ rwega Jehova. Twakwambararia mũno, twagũkumia mũno, twacokia ngatho Jehova, tukiuga nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Thengio nĩ gũtwarahũra rũcinĩ rwega na ũgatũhe thayũ. Thengio nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo mũthamaki wa thamaki Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Baba. Twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki tukiuga nĩ wagĩrĩire. Tukauga nĩ thengio Baba mwega na mũigwatha nĩ gũtũhe tha cia rũgendo Jehova. Ngai wakwa na mwathani wakwa twĩ haha mbere yaku Jehova Ngai, tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki, gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe, ona gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Baba. Thengio Baba Ngai wakwa na mwathani wakwa Jehova nĩ gũtũthura na gũtwamũra mũthamaki wa thamaki Jehova, tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mũthamaki wa thamaki, tũgũcokeria ngatho na tũgũkumie Baba, tukiuga nĩ thengio Baba mwega na mũigwatha kuri angĩ mekwendete gũkĩra na matinahota Jehova. No ithuĩ Baba Ngai wakwa ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno Jehova, ona ti atĩ nĩ wega nĩ maũndũ mega twĩkĩte Jehova, no nĩ tha ciaku citũmĩte tũkorwo twĩho Baba. Tugakiuga nĩ thengio mũthamaki wa thamaki Jehova. Thayũ na gĩkeno gĩaku Baba Ngai wakwa kĩrotũiyũrĩra Jehova. Twahoya mũthamaki wa thamaki ũtũrĩithie na ũtũtongorie Jehova. Twahoya tha ciaku twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mũthamaki wa thamaki Jehova. Tũthererie kĩgongona mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova, kĩamũre na ũgĩtherie na mwaki wa roho mũtheru Jehova. Twetia presence yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova, twetia roho mũtheru atũrĩithie na atũtongorie Baba. Theria nĩmĩ citũ mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova, theria meciria maitũ Ngai mwega na mũtugi Jehova, theria ngoro citũ mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova. Ngai wakwa nĩgetha tũhote gũkũgoca na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Reke marĩa mothe tũkwaria Jehova matuĩke ma gũkũgocithia. Reke marĩa Baba Ngai wakwa tũkuga haha mũthamaki wa thamaki makorwo ma kwambararia rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Thengio Baba Ngai wakwa na mwathani wakwa Jehova, tondũ ti itherũ mũthamaki wa thamaki nĩ gũtwenda twendete Jehova Ngai, na nĩgetha Baba Ngai wakwa tũgũkorwo twĩna mĩhũmũ rũcinĩ rwega mũthamaki, nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa Jehova. Twauga nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ harĩa tũrutĩte ona harĩa tũtwarĩte mũthamaki mwega ũrĩ tha. Twaicokia ngatho rĩngĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa Theophilus mũthamaki mwega ũrĩ tha. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku mũthamaki wa thamaki, na nĩwe Baba Ngai wakwa mwambĩrĩri wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia Baba, twakũgoca na twagũtĩĩa mũthamaki. Nĩ ngoro citũ wĩkĩrĩte hinya mwathani, nĩ ngoro citũ wĩkĩrĩte gĩkeno Jehova Ngai, nĩ tondũ Baba Ngai wakwa na mwathani wakwa kũrĩ marendete gĩthire Baba Ngai TV ĩno mũthamaki wa thamaki ĩkahagũrania Jehova. No nĩ thengio mũthamaki wa thamaki Jehova, tondũ ti itherũ mũtĩ gũtemwo, nĩ kũrĩ mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Jehova. Ngai wakwa arĩa mararĩ mũthamaki arĩa maratemete mũtĩ ũyũ makona ta ũkũhoha na makona ta ũgũthira Jehova. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ kũmaconorithia ũramaconorithie atĩ ti itherũ Baba Ngai wakwa na mwathani wakwa ũrathundũkire wĩna hinya mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Uratuĩka Baba Ngai wakwa wa kũrehe maciaro mega Jehova. Ũrarehe maciaro ma Theophilus TV, ũrarehe maciaro ma Theophilus mũrata wa Ngai TV, ũrarehe maciaro ma Theophilus FM. Mũthamaki wa thamaki nĩ wĩkĩrĩte ngoro citũ hinya Jehova. Ngai wakwa na mwathani wakwa tũgakena mũno Jehova, tondũ ona kũrĩa ithuĩ tũrarĩtwo nĩ hinya mũthamaki, ũtwĩkĩrĩte ngoro citũ thayũ mũthamaki, tũkamenya atĩ ti itherũ mũthamaki mwega ũrĩ tha. Ona kũrĩa Baba Ngai wakwa twanathinĩkanio mũthamaki no ũrĩ tuoya rĩngĩ Jehova. Twagĩtĩĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia, twagũkumia mũno Baba na twauga nĩ wagĩrĩire Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi.
thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku mũthamaki ĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus baba twagũcokeria ngatho na twagũkumia igũrũ rĩake Jehova twauga nĩ thengio nĩ gũtũhe njamba ĩrĩ hinya Jehova njamba mũthamaki wa thamaki ĩtetigagĩra kĩ kana kĩ Jehova ĩhunjagia kiugo gĩaku mũthamaki ĩna ũrũme mũingĩ Jehova thengio baba Ngai wakwa na mwathani wakwa twamwĩtĩria thayũ twamwĩtĩria gĩkeno Jehova twamũthiũki na thakame theru ya gatũrũme Jehova twamwĩtĩria hinya mwerũ Jehova Ngai thayũ na gĩkeno gĩaku kĩromuma thutha Jehova Ngai mũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩa baba Ngai wakwa mũrĩithie mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai ũthĩnjĩri wake mũthamaki wa thamaki twaiga moko-inĩ maku Jehova ũtungata waku wake tũmũigĩte moko-inĩ maku Jehova anathinĩkanio baba ũkamuoya na igũrũ Jehova anathĩrĩrio gĩkuũ mũthamaki ũkamũhe muoyo Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa ti-itherũ wĩ Ngai we ũrũagĩrĩra ndungata ciaku mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova tũkuonete wĩ Ngai mũnene na Ngai mũigua tha Jehova tũkuonete wĩ Ngai wĩ hinya mũthamaki mwega ũrĩ tha thengio baba nĩ kũmũrũgamia na hinya mwathani thengio baba nĩ gwĩkĩra ũcamba thĩinĩ wake Jehova thengio baba Ngai wakwa nĩ gwĩkĩra ũthĩnjĩri mwerũ thĩinĩ wake twakũgoca twagũtĩa na twakwambararia mũno mwathani twauga we wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe mũthamaki gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe baba gũtirĩ Ngai ũngĩ igananio nawe mũthamaki gũtirĩ Ngai ũngĩ hananio nawe Jehova Ngai nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku baba nĩ twarĩambararia na twarĩkumia mũthamaki mwega ũrĩ tha Thank you baba thank you mũthamaki mwega ũrĩ tha atĩ Theophilus nĩ gũtũra muoyo arĩa baba Ngai wakwa mararĩ mamĩthinĩkania Jehova nĩ gũconoka maconokaga Jehova thank you nĩ gũconora thũ cia kĩgongona Jehova thank you baba Ngai wakwa nĩ mwĩhoko ũrĩa ĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Jehova ũgatũhe camba waku wa kũhunjia kiugo gĩaku Jehova tũkona ti-itherũ twĩ Ngai ũrĩa twĩ Ngai tũhoyaga Ngai wĩ muoyo Ngai ũĩkaine mũthamaki mwega ũrĩ tha Ngai wakwa twĩkĩre hinya mwerũ Jehova twerũhĩrio ngatanĩrĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thengio baba nĩ gũtũiguĩra tha mũthamaki Ngai wakwa tũkĩambararia kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai wakwa tũkĩhumbe riri waku Jehova Ngai wakwa nĩ mũthamaki wa thamaki Jehova ithuĩ haha nĩho tũrehaga magongona maitũ Jehova na nĩ twĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩro baba atĩ ti-itherũ rĩrĩa wamamũkĩra mũthamaki tuonaga ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ witũ Jehova ũgatwerũhĩria mũtũrĩre mũthamaki wa thamaki ũgekĩra baba Ngai wakwa ngoro citũ hinya mũthamaki tũgaikaraga tũkĩnyotagĩra kiugo gĩaku gĩtheru Jehova nĩ tondũ nĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩama kiugo gĩaku nĩ gĩkũraga kiugo gĩaku nĩ kĩgarũraga mũthamaki wa thamaki Jehova gĩtũteithia mũthamaki nĩmĩ citũ Jehova Ngai citikanarogore kiugo gĩkĩ gĩaku mũthamaki wa thamaki tũtũre tũhunjagia ũhoro wa ma mũthamaki mwega ũrĩ tha tũtũre tũkiumbũraga tũtarĩ na guoya Jehova ĩkĩra ũcamba thĩinĩ witũ Jehova thengia roho wa guoya thĩinĩ witũ Jehova Ngai na nĩgetha tũhote baba Ngai wakwa kũrũgama ithenya-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi wĩ mũtheru na wĩ mũthingu baba wĩ wa kwĩhokwo na wĩ wa gũtĩo mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa tũtũrie wega-inĩ waku Jehova ndũkanareke tume harĩ we mũthamaki wa thamaki twahoya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mathĩinĩ witũ Jehova Ngai na nĩgetha roho mũtheru baba atawarage thĩinĩ witũ Jehova Ngai nĩ tondũ roho mũtheru ndaikananagia na nduĩra Jehova Ngai mũthamaki theria ngoro ici citũ na meciria maitũ Jehova Ngai nĩgetha tũtũre wega-inĩ waku mũthamaki mwega ũrĩ tha roho mũtheru atũtongoragie na atũrĩithagie Jehova atuĩke mwarimũ witũ mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova na nĩgetha baba Ngai wakwa tũhote kũrũgama harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai wakwa nĩ thengio mũthamaki wa thamaki thengio nĩ gũtũthereria rĩera rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova thengio baba Ngai wakwa nĩ gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ Jehova Ngai o tũkũgoce tũgũkumia na tũkwambararia Jehova Ngai nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega ũrĩ tha Ngai wakwa nĩ thengio mũthamaki mwega ũrĩ tha rathimithia athuri mũthamaki wa thamaki Jehova arĩa tũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wakwa na mwathani wakwa Jehova arĩa ituge mũthamaki wa thamaki Jehova mahe hinya mwerũ Jehova Ngai reke matuĩke kĩonereria Jehova Ngai nĩgetha baba mahote kũnyita arĩa mena kũhunja Jehova arĩa morĩire mũthamaki wa thamaki arĩa morĩte mũthamaki wa thamaki Jehova makanyitwo mateka mũthamaki nĩ shaitani Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki ũngĩhumba athuri aya riri Jehova no mahote mũthamaki wa thamaki baba Ngai wakwa kũgĩra arĩa morĩire kũhunja Jehova Ngai na ithuĩ tũrĩ atumia twĩneanĩte moko-inĩ maku Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tiga ũtũwoe mũthamaki
muthamaki wa thamaki Jehova gitwikire hinya mweru Jehova Ngai ona ithuĩ tũtuĩke cumbe wa thĩ muthamaki tũtuĩke muthamaki kĩonereria Jehova Ngai tũtuĩke tawa muthamaki wa thamaki Jehova Ngai na nĩgetha arĩa mena kũu nja muthamaki matuona makamenya tũhoyaga Ngai wa ma matuona makamenya ti-itherũ Ngai wa Theophilus nĩ Ngai wĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai wakwa na mwathani wakwa twetana nĩ ũndũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ Jehova Ngai muthamaki wa thamaki nĩ thengio Baba nĩ tondũ Baba Ngai wakwa nĩ ũmarũmbũĩtie mwathani nĩ tondũ Baba Ngai wakwa nĩ ũmamenyereire Jehova Ngai marĩithie magitĩre no mamenyerere Jehova Ngai arĩa morĩte twametia kĩgongona-inĩ Jehova Ngai aria Baba matakwĩra makũmenye Jehova Ngai ohora aria Baba Ngai wakwa mohetwo nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thengio nĩ ũndũ wa twana twitũ twa tũhĩĩ na tũirĩtu mũthamaki wa thamaki tũmaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai tũkuonete wĩ Ngai mũnene tũkuonete wĩ Ngai mũtheru tũkuonete wĩ Ngai wĩ hinya Jehova marĩa twĩkĩire Baba Ngai wakwa tutingĩigua guoya kũmagana Jehova Ngai tutingĩigua guoya mwathani Ngai wakwa kũmoiga Jehova nĩ tondũ nĩ wĩkĩte magegania thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio Baba rĩĩtwa rĩaku rĩrombarario mũthamaki wa thamaki Jehova twĩrekereirie harĩ we mũthenya ũmũthĩ Jehova Ngai tũkĩenda Baba Ngai wakwa tũtuge na ũtugi waku Jehova Ngai tũkĩenda Baba Ngai wakwa ũiyũrĩrie ngoro citũ mũthamaki wa thamaki Jehova thengio Baba nĩ marĩa ũgũtwĩkĩra Jehova thengio nĩ marĩa wĩkĩte mũthamaki na thengio nĩ marĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩka Jehova twahoya Baba Ngai wakwa tha ciaku mũthamaki wa thamaki tũkĩambĩrĩria kĩgongona kĩa mũthenya ũmũthĩ Jehova twahoya kĩambĩrĩria kĩerũ Jehova gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro Baba na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 o rĩngĩ Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengio nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ona ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai ndigai-inĩ kũrũgama mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa matu-inĩ ndiagĩrĩire mũthamaki wa matu-inĩ kũrũgama mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai na ũtugi waku Ngai nĩ wahotithia ngoro ndĩ mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Ngai nĩ ndanyiha mũno makĩria mũthamaki wa matu-inĩ ndĩ mũndũ mwĩhia mũthamaki wa matu-inĩ no nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wa matu-inĩ nĩ wahe hinya na nĩ wahotithia ngoro ndĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho hamũkĩra ngatho na ũtugi rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamũkĩra ngatho kuma ũrikũru-inĩ wa ngoro yakwa Ngai ndagũcokeria ngatho na ndakwambarĩria mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa mothe Ngai ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thambia tu nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai thambia tu na thakame ya Jesu Kristo na ũtherie mũthamaki wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndarũgama ithenya-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa matu-inĩ ngĩthaithanĩrĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku mũthamaki wa matu-inĩ iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus mũthamaki wa matu-inĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ founder wa Theophilus Church mũthamaki wa matu-inĩ ũrĩa wĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki wa matu-inĩ nĩwe Bishop John Gĩthire mũthamaki wa matu-inĩ ndamwambararĩria na kwĩrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ngĩhera mawĩhia na mawaganu make mũthamaki wa matu-inĩ ndahoya ũmũigwe tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũmũthambia na kũmũtheria na thakame ya Jesu Kristo reke wega waku ũmũiganage mahinda-inĩ me mothe Ngai reke tha ciaku mũthamaki wa matu-inĩ itwaranage hamwe nake ũtukũ na mũthenya mũthamaki wa matu-inĩ twĩkaga wa kũrũaga mbara ciake ciothe mũthamaki wa matu-inĩ reke atũrage wega-inĩ waku mũthamaki wa matu-inĩ ndamũhoera tha ciaku mũthamaki wa matu-inĩ ndamũhoera thayũ wa ngoro mũthamaki wa matu-inĩ ndamũhoera thayũ wa meciria mũthamaki wa matu-inĩ agĩgũtungata mũthamaki wa matu-inĩ ndũkanae kũmũtiganĩria mũthamaki wa matu-inĩ koragwo wĩ hamwe nake Ngai twaranaga na hamwe nake ũtukũ na mũthenya Jehova rũaga mbara ciake ciothe Jehova Ngai ithe tuĩ wamwamũrire mũthamaki wa matu-inĩ no kĩmũitĩrĩria maguta Jehova Ngai arĩithagie ciana ciaku Ngai amemeragie ahunjagie kiugo gĩaku mũthamaki wa matu-inĩ kiugo gĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma Ngai ithe tiwe wamũthurire mũthamaki wa matu-inĩ twĩkaga wa gũtwaranaga hamwe nake Jehova Ngai angĩkanyihĩrwo nĩ hinya mũthamaki wa matu-inĩ
Omuihoragia na hinya waku Jehova Ngai twaranaga hamwe nake utuko na muthenya muthamaki wa matuini ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndamweteria rwiruo rwega na rurumura mwaki wa roho mutheru Ngai rwaga bara ciake ciothe muthamaki wa matuini anagerera bara-ini nditu Ngai anagerera ruo-ini ruingi Jehova Ngai anacambio Jehova Ngai ananyororio Jehova Ngai no gutire hindi anatiganiria wira waku Ngai aturaga kigongona-ini giaku Ngai agutungataga Jehova Ngai amen ahujagia kiugo giaku Jehova Ngai ndari arega tutwira ndumiriri iri umuhete Jehova Ngai ni tondu ni aragerera ruo-ini Ngai ona igiconoko-ini muthamaki wa matuini aturite wega-ini waku Ngai aturite kigongona-ini giaku Ngai ndari atiga kuratha uria mwirite arathe Ngai ndari atiga kuhonia andu uria ukoragwo mwathite ahonia andu Jehova Ngai ndukanae kumutiganiria Jehova Ngai ni undu wa utungata ucio gutungataga Ngai ndukanae kuriganirwo niwe muthamaki wa matuini reke muturagia wega-ini waku Ngai ndamuhoera ugima mwega wa mwiri Jehova Ngai I declare rucine rwa umuthi ate merimo is not his portion in the mighty name of Jesus. Merimo dere na kanya thini wa mwiri wake Ngai thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi mweroherie hinya thini wa mwiri wake Ngai mweroherie hinya thini wa mahindi-ini make Ngai ciĩga-ini ciake ciothe cia mwiri muthamaki wa matuini mwekere hinya mwiri rucine rwa umuthi thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi otoria Musa akwirire Ngai ndangehota guthi na ciana cia Isiraeli matari nawe Jehova Ngai oguo niguo twahoya rucine rwa umuthi rugendo ruru ndangehote iki Ngai no twikaga wa gutwaranaga nake hindi muthamaki wa matuini okamuhoyaga hinya mweru Ngai ndamuhoera uguorio mweru Jehova Ngai ndamuhoera maguta meru Jehova Ngai umuitiririe ndagikeno na ithaa riri Ngai mweroherio tungata Ngai ni tondu wi hinya na wi muhekeku Ngai thengio ni haho mukinyithitie Ngai thengio ni hario murutete Ngai thengio ni hario ramutwara Ngai rathima utungata wake Ngai murathimage mahinda-ini me mothe Ngai rathima wira wa moko make Ngai rathima ciana ciake cia kimwiri Ngai rathima ciana ciake cia kiroho Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi agigukaire hatikaine muthamaki wa matuini ugatweka wa kumuigua muthamaki wa matuini ugatwekaga wa kumuhatura Ngai ndamuhoera financial breakthrough Jehova Ngai ni tondu wotungata uyu muthamaki wa matuini umwehokeire Ngai financial breakthrough Jehova Ngai niguo wira waku hote guthi na mbere Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndagutia na ndakugoca ni tondu wa muturire wake Ngai twaraga twike wa gutwananaga nake muthamaki wa matuini mahinda-ini me mothe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tutingĩriganĩrwo ni Pastor Lucy Njoki Ngai ariwe pastor thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Jehova Ngai moko-inĩ maku Ngai ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Ngai wĩ moko-inĩ maku Ngai ithe tiwe wamwĩtire no ũkĩmwamũra Ngai no ũkĩmũitĩrĩria maguta mwathani arĩithagie ng'ondu ciake Ngai ndamuhoera hinya mweru Ngai ndamuhoera ũtungata mweru Ngai ndamuhoera maguta meru Ngai mwamũrere rucine rwa umuthi Ngai reke agutungatage na mana roho mwathani reke agutungatage atari na guoya Ngai ikiro camba thĩinĩ wake Ngai muhe ngoro njarie muthamaki wa matuini ya kuhotaga kwa kumuditia na nyingi muthamaki wa matuini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi muhe gĩthũri kĩarie muthamaki wa matuini hari andũ mariokaga makakomera gĩthũri kĩu mwathani makeiturĩrĩra muthamaki wa matuini makarĩra muthamaki wa matuini muhe ngoro njega muthamaki wa matuini muhe ngoro njarie muthamaki wa matuini ndakanae kunoga muthamaki wa matuini ni gutungata mwathani ni kuhemberia ciana ciaku Ngai ni gutirĩrĩra ciana ciaku Ngai ni gutirĩrĩra wĩra waku Ngai mweroherie hinya Ngai ndamweteria hinya mwĩrĩ rucine rwa umuthi Ngai ndamweteria hinya muthamaki wa matuini ũrĩa umanĩte na kũrĩ mwathani ndeganĩte na roho wothe wa gũkua ngoro Ngai roho wothe wa gũkua ngoro ti portion yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndegũkua ngoro nĩ tondũ wa ũtungata
tungata uyu Ngai ndegukua ngoro muthamaki wa matu-ini ndekorwo ni hinya ni tondu wa tungata uyu Ngai ndekunoga ni tondu wa tungata uyu Ngai ni tondu Ngai ni uri koragwo hamwe nake Ngai ni uri mureithagia ni tondu wa tha ciaku ona ni tondu wa hinya waku Ngai ririkana muciĩ wake Ngai ririkana ciana ciake Ngai ririkana wira wa moko make Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrathime muthamaki wa matu-ini muturie wega-inĩ waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagucokeria ngatho na ndakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho amen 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 hamwe na macio Ngai nĩ ndanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ gĩenda kũhera mehia na mawaganu makwa marĩa ũngĩnjukĩra Ngai ona marĩa mangĩgiria wamũkĩrie makaya na mathaithana makwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya wĩtĩkĩre gũtheria mwĩrĩ ũyũ wakwa Ngai wĩtĩkĩre gũtheria rũrĩmĩ rũrũ rwakwa Mwathani ona wĩtĩkĩre gũtheria meciria makwa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Jehova watheria na thakame ya gatũrũme ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku Ngai ũrĩa tũtugĩte naguo o mũndũ rita rĩake Jehova thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa gũtwarahũra twĩna ũgima wa mwĩrĩ Mwathani thengio nĩ tondũ wa gũtũhe meciria matarĩ na matũkũya twagoca rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega twakũinamĩrĩra ona twakwĩnyihĩria Ngai twambararia rĩtwa rĩaku twakũgoca twaiga we wĩ Ngai twaiga wĩ mũtheru na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ona gũtirĩ ũtugi ũngĩ ta waku Mwathani nĩ twagũthathaia twĩnyihĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakũnenehia ona twakwenda Ngai wa Isiraeli nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha Mwathani ona ũkareka tũkorwo twĩ mbere yaku ihinda rĩrĩ mũthamaki mwega ti kwagĩrĩra Ngai wa Isiraeli ĩndĩ nĩ tha ciaku Mwathani nĩkĩo twanyiha mũno mbere yaku twagũthathaia twakwambararia ona twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe igũrũ na thĩ mũthamaki mwega ona gũtirĩ ũngĩ mwĩhokeku tawe gatũrũme ka ũthingu nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa ona twakwambararia twaiga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twaiga wĩ Ngai mũthamaki igũrũ rĩa ngoro citũ twaiga wĩ Ngai mũthamaki igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thengio Ngai nĩ tondũ wa wendo mũnene ũtwendete naguo Mwathani thengio Ngai nĩ tondũ wa meciria ũtwĩciragia o mũndũ rita rĩake Ngai nĩ tũkuonete wĩ Ngai witũ tũkona ũgĩtwarana na ithuĩ Mwathani ona tũkona wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twakũnenehia mũthamaki mwega nĩ twagũthathaia gatũrũme ka ũthingu twaiga wĩ mwega twaiga wĩ mũtheru Mwathani twaiga wĩ mwĩhokeku we ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri 24 Mwathani ona hamwe na ciũmbe inya iria irĩ muoyo ti mbere yaku Mwathani makiuga gũthera nĩwe Ngai thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũtukanĩra hamwe nao Mwathani tũthathaie rĩtwa rĩaku ona tũkũgoce Ngai tũkũinamĩrĩre ona tũkwĩre wĩ mũtheru Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani gwĩtĩkĩrĩte gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai ũgatũnyita na guoko gwaku mũthamaki ũgatwĩka maũndũ mega na ma ũtugi twagũcokeria ngatho twaiga wĩ mũtheru Mwathani twaiga wĩ mwĩhokeku gatũrũme ka ũthingu thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa program ĩno ya mahoya ma rũcinĩ Mwathani twĩnyihĩtie mbere yaku ithuĩ twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku o hamwe na arĩa maratũthikĩrĩria me thĩinĩ wa Mũrata TV ona me thĩinĩ wa Theophilus TV ona arĩa me online Ngai witũ nĩ twanyitana hamwe twagũcokeria ngatho twahoya tha ciaku igũrũ ritũ Mwathani twahoya ũtugi waku igũrũ ritũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ twahoya wega waku ũtũigane twahoya ũtugi waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu etĩkĩra kũririkana athuri na atumia Mwathani Ngai wakwa wetĩkĩre kũmaharũrũkĩria wega waku Ngai ona ũtugi waku ũrĩa ũtangĩmenyekana nĩ mũndũ wa thĩ ũrĩa ũtariĩ Ngai
Jehova aria maragerera maundu maritu twahoya wetekere kumaura na undu wa tha ciaku Ngai reke kiugo giaku kimaigane Mwathani reke utugi waku umaigane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya uririkane aria arwaru muthamaki mwega ngwita Ngai muhonania Mwathani tondu wanahonia kigongona kia mucii wa matu-ini etekera tu kuririkana ya makomete itanda-ini ciao Mwathani wetekera kuririkana aria makomete mathibitari-ini muthamaki mwega Jehova wetekera gutamborokia guoko gwaku Ngai ne twaguthaitha na wetekera kumahonia na kumehereria ruo ngumo no gocine cia ritwa riaku Jehova aria maragerera maundu maritu twahoya ucamanie nao Mwathani meciiri agutari thayo Ngai wa kirikaniro twahoya harurukie thayo waku muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twathereria thayo waku Ngai kuri athuri na atumia meciiri itu Mwathani meciiri erogamirirwo haha meciiri erogamirirwo kigongona-ini Ngai ona meciiri erogamirirwo ni aria me TV ni maratwirorera aria me online maratwirorera twathereria thayo waku iguru ria mecii yao Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ne twagutia Ngai mutugi turirikanire mecii itu Mwathani turirikanire ciana citu Ngai turirikanire athuri aitu Mwathani turirikanire atumia aitu kigongona githeru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya Ngai wetekere kurugamia mecii no ne tondu wa mirugamia kigongona giaku ni gikurugama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ne twagutia gaturume ka uthingu tukiambararia kigongona gia Theophilus moko-ini maku Jehova tukihoya ukiririkane Ngai wa muoyo wetekere gukiharurukira Mwathani harurukia muraika waku Mwathani aturi agetiririire Ngai aturi akimenyereire Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twetia mwaki wa roho mutheru twiga kigongona giki gitiri hindi gikahora mwaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ne twakeneana moko-ini maku maria mena hinya na uhoti Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ne thengio ni tondu twanona ugika maundu manene ona mautugi thiini wa kigongona giki Jehova Ngai ne thengio ni tondu wa ndungata yaku iria utuhete muthinjiri waku Ngai Bishop John Githire twamwambararia moko-ini maku Jehova Ngai witu twahoya wetekere kumuririkana na undu wa tha ciaku Mwathani twahoya hinya waku uture iguru riake twahoya roho waku uture iguru riake twahoya Ngai uture omwiguuririe ne tondu wa mwiguuriria Ngai ona ithuĩ no tugunikagira ho Mwathani thengio ni tondu wa wira mwega uria uraruta iguru riake thengio ni tondu wa gutwarana nake twamwihokera Mwathani ugima wa mwiri Jehova turomwikite wega turomuririkanite Ngai wira-ini waku Jehova ndukana mutiganirie tureke guoko gwaku guture iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ne twaguthathaia Ngai twakunenehio na twakugoca Ngai witu tugithie na mbere na mahoya maya Mwathani etekera gutwarana na ithuĩ etekera gutunyita na guoko gwaku ndugaturekererie ne twaguthaitha reke hinya waku ukorwo wi iguru ritu reke uhoti waku ukorwo wi iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu twagutuiana twakwinyiheria ne tondu wa gutwika wega Mwathani oya ngumo no goci muthamaki thengio ni tondu wa wega waku ona utugi waku uria tukinyiriirie tunyihite muno tugigutia tugigucokeria ngatho iguru ria maundu mothe tukihoya wigocithie iguru ria maundu mothe Ngai na ni wega-ini no tugi-ini wa murugu ucio Jesu ni twahoya twetikio na twacokia ngatho amen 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 hamwe na macio kigongona kia mana kigongona gia thayo twi mbere-ini yaku twinyihitie muno muthamaki Ngai ni tondu wa andu aria atumia na athuri aria akuru muthamaki wa muoyo ni umahete matuku kigongona kia matu-ini ni marutite wira uria thite muthinjiri munene na riu ni makinyite handu miaka igathie kaiganiriria Mwathani wa muoyo
magathi magakinya handu mere ikanjia kumagia muthamaki wa muoyo magakinya handu makorwo ni hinya kigongona kiama magakinya handu makoria kai wariganirwo ni Mwathani aria marathikiriria na aria marerorera muthamaki ona aria matarerorera Mwathani ndetia hinya waku iguru ria miaka ino Mwathani ndetia hoti waku iguru ria kuroya muthamaki wa muoyo ndetia uhotani waku iguru ria kuroya muthamaki wa muoyo aya ni makoe na ni makonyitaga na makagwatiria ugo waku Ngai na nduri wa matiganirie na nduri wariganirwo ni muthamaki Daudi arariria araiga rire arari munini ona riu ari mukuru ndari ona muhoi Ngai atiganiirio ona kana mbeo yake gathie kihoya ngaga irio ndakunengera thuria ya koro na atumia ya koro Mwathani me moko-ine maku kigongona kia matu-ine kuria kuramatura mahotanire ni ndaguthaitha kuria kuramathenia mahotanire ni ndaguthaitha irumiria marekereirie na merekeirie kurekereria iguru ria ciana Ngai mokire rucine ruru rwa umuthi na nigetha irumi ici ciage kiene muthinjiri mwega na nigetha marie kirathimo muthinjiri mwega na nigetha bururi witu kure muthamaki nigetha bururi witu hone muthamaki nigetha kanitha waku hone muthamaki ithe witu watha mucio tari muthuri kana mutumia ungihoya kirira na ciana ungigatuika mucie ni woikarangaga ndaguthaitha ni tondu wa kuroya Mwathani ndaguthaitha kigongona kia matu-ine meke maundu mega na motugi Mwathani mahutie kuria marwarite hutia meciria mao ni ndaguthaitha hutia magoro mao ni ndaguthaitha hutia moko mao ni ndaguthaitha hutia miturire yao ni ndaguthaitha Ngai mambararia rucine ruru rwa umuthi Ngai matuge rucine ruru rwa umuthi Ngai mateithie rucine rwa umuthi na ukorwo marakara mao kigongona kiama nikio marimo maratuma ciana citu inyitwo migwate muthinjiri mwega mariria wega waku rucine matirerera rucine maiyuria inya rucine maiyuria hoti rucine merekereria thamaki waku rucine ni tondu wi Ngai andu makuririra na kigi Mwathani ni woiguaga na ni uhingagia ndaguthaitha kigongona kiama ndaguthaitha kigongona kia matu-ine ndaguthaitha kigongona kia riri ndaguthaitha muthamaki wa thayo ndukareke miaka yao Mwathani ikiinekirira Ngai wa ngai ciothe ndukareke mbue ciao Mwathani cikoroke kwa ngoma na uru ndukareke mbue ciao ithinekane na uru Mwathani ndaguthaitha kigongona ndi mbere-ine yaku na ndi nyumba-ine yaku ni tondu Ngai wa ngai ciothe kurabatarania ihoya rieru kuri aria akuru na aria ethi muthinjiri munene aria ethi ni mathaithanĩrĩrwo ona aria akuru ni mathaithanĩrĩrwo wewe Ngai utacenjagia wewe Ngai utahotagwo wewe Ngai utagarũrũkaga wanakorwo nao kuma nini-inĩ wanakorwo nao gĩtagatĩ-inĩ ona kirikiro-ine winao ndaguthaitha Ngai wa ngai ciothe reke tunua tumbure muthamaki wa thayo ati kirikiro ni kiega gukira kiambiriria tondu niwe Ngai niwe Ngai niwe Ngai niwe Ngai na niwe heanite miaka ino nindamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo aria maragerera maruo-ine oya ruo rwao ni tondu wi Ngai aria maragerera mathina-ine oya mathina mao ni tondu wi Ngai aria matiganeirio ni ciana Mwathani mokiraga rucine makagutha mahiga makiugaga Ngai wa ngai ciothe ni matiganeirio muthamaki aria maragera ng'aragu-ine ndukamatiganeirio koro-ine wao ni twaguthaitha Ngai ni twaguthaitha twi kigongona-ine ndaguthaitha Ngai wa ngai ciothe ciana iria maciarite Mwathani ona iria mataciarite mariganitie mekira murigo muthamaki gutikage ona umwe mukuru Mwathani ugwithunanira ni kuhuta ni twaguthaitha Ngai ndagithe nduri na irio kigongona irio rekagiriria kuma matu-ine aba muthingu ni tondu wa andu aku rekereria irio cia matu-ine rekereria rwega rwa matu-ine oni akuru aya ni ndaguthaitha
rekereria tugi waku rekereria maĩ makũnyua nĩndagũthaitha mũthĩnjĩri na wana mahũna Ngai nĩmekũrathima Mwathani na Isaka mũthĩnjĩri mwega araigire arerwo gĩa kũrĩa nĩgetha ahote kũrathima ndagũthaitha andũ athaithwo nĩ ũthaithĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ ũromamũkĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũromahotanĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũromatũmanĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũmemerũĩria hinya mũthenya wa ũmũthĩ ũratuĩka mũthenya wao mũthenya wa ũmũthĩ ũrareka maithe rwĩmbo rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrarorokia hinya mwerũ igũrũ rĩa mũthĩnjĩri mũnene mamenye andũ mariganĩirwo Ngai mamenye andũ matiganĩirie Ngai ũrĩa na bata nao Mwathani nĩkĩo mahete mĩaka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na arĩa mena mĩaka ĩno mũthamaki mwega na no mathiaga na mbere na kũhinyĩrĩria nĩ kũhũthĩrwo nĩ ũgonaragũri Ngai ũromagarũra ũkũrũ-inĩ wao ũrĩa marutĩte mĩaka ũkinyia mũthia mũthenya wa ũmũthĩ reke ciana cioke nĩ tondũ wa gũkinyia ũgonoragũri mũthenya wa ũmũthĩ mũthia reke athuri na atumia moke nĩ tondũ wa gũkinyia ũgonoragũri waya kũrũ mũthia Mwathani twagwĩtĩkia na twakwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia twagwĩtĩkia na twakwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ ũgũkinyanĩria Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndaithayo arĩa thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩa mekwerekeire gũkua nĩ kũhũta Ngai ũromahe muoyo nĩ twagũthaitha Ngai marotũra nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo makũgocithagia na makwambararithagia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia na twahitha ihoya rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo amwe noguo Ngai kũrĩ me mathibitarĩ mũthĩnjĩri marokire kũkĩra tene merorere Ngai mararĩkia kũria nĩ ũmũthĩ Mwathani mahutia marĩ itanda-inĩ nĩ twagũthaitha Ngai rekereria ũhonio waku Ngai nĩguo Ngai rekereria onania nĩ twagũthaitha itanda-inĩ ici kĩgongona kĩama ici ciraikarwo nĩ mũraika wa gĩkuũ ũtukũ na mũthenya metereire makue nĩgetha meherio Mwathani ndagũthaitha ũrekereria muoyo rũcinĩ rwa rekereria muoyo tu Ngai Ngai wa Ngai ciothe hinya waku reke ũthereme reke hinya waku onekane Ngai reke hinya waku onekane Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũigaĩtĩkĩra kũmaririkana mũthamaki nĩũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku kĩgongona gĩtheru harũrũkia hinya waku wohonanio Ngai na mĩrimũ kĩgongona maiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai rekereria onio nĩ tondũ wĩ rekereria tu Mwathani ũkĩmararia mũthĩnjĩri mwega ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai nĩguo Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ atĩ Ngai no tũrakũbatara ũtuonerie bũrũri ũtuonerie kanitha ũtuonerie anake ũtuonerie irĩtu nĩguo Ngai witũ ũtuonerie ciana nini ona rĩrĩa i mathukuru-inĩ ona rĩrĩa i mĩciĩ ũhonio waku Ngai wa Ngai ciothe aya marwarĩte mĩrĩ mũthamaki na ithuĩ tũrwarĩte meciria Ngai tũrabatara hinya waku Ngai tũrabatara ũhoti waku Ngai rekereria hinya ũyũ na githĩ tuwe warĩtie ũhoro wa hinya waku atũgenyenyagia irĩma nginya itina ciacio twagũthaitha twĩgwatanĩro rekereria hinya ũyũ rekereria hinya ũyũ rekereria hinya
waku tu Ngai rekereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa rũcinĩ rũrũ rũcinĩ rũrũ rekereria hinya rekereria hinya waku tu rekereria hoti rekereria thayũ rekereria tha rekereria ũhotani rekereria wĩhokeku tũragũthaitha twĩnyihĩtie Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe nĩguo Ngai Haithayo rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai kũrendeka ihoya rĩerũ no tungata mwerũ mũthamaki nĩ andũ arĩa matiragĩrĩra wĩra ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wao thengio nĩ arĩa maũtiragĩrĩra thengio nĩ arĩa marokaga gwĩkĩra bandaci rũcinĩ nĩgetha mathikĩrĩrie Mwathani thengio Ngai mationaga mbia ciao thengio nĩ kũnyitĩrĩra manyitagĩrĩra ndungata yaku mũthĩnjĩri mwega no mambararithia na kũrĩ we arĩa maranogaga Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ wa ndeto na maũndũ na iyũndũ ndametĩria hinya mwerũ menderenda gũtirĩrĩra wĩra ũyũ kĩgongona wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani nĩ wara wambĩrĩirie Ngai nawe ũroka kũũrĩkia ndagũthaitha barua marĩa maragera Mwathani marwarĩrĩrio Ngai wa ngai ciothe nĩ kĩgongona gĩaku mũthamaki gĩkĩ mananyitĩrĩra mũthamaki ndagũthaitha Ngai wa ngai ciothe ihoya rĩerũ igũrũ rĩao maũndũ mao matire wega meciria mao matire wega maũndũ mao meke wega mĩciĩ yao mĩrũgamie wega ndagũthaitha ona mawĩra mao Ngai marogamie wega nĩguo Ngai na harĩa ũrathagathaga Ngai wa ngai ciothe ihinda rĩrĩ kwambia mũthenya wa ũmũthĩ no tondũ wa ũtirĩrĩri wa wĩra ũyũ ndahoya Ngai wa ngai ciothe theria njĩra ciao mũthamaki eheria ithuki eheria marima mathikĩre marima nĩ ndagũthaitha wĩra ũyũ ũtirĩrĩrwo Ngai wa ngai ciothe nĩgetha mũthamaki wa thayũ rĩtwa rĩaku rĩgocwo Baba tondũ kampeni ĩrĩa twĩnayo mũthĩnjĩri na kuga Jesu nĩ ũhotanĩte thengio nĩ kũhotana thengio nĩ ũhotani thengio nĩ kiugo gĩaku thengio nĩ ũhotani wa rĩtwa rĩaku thengio nĩ ũhotani wa hinya waku thengio nĩ ũhotani wa wega waku nĩtwakwambararia twete moko maitũ na igũrũ tũgĩkwambararia rũcinĩ tũgĩtĩkia Ngai wa ngai ciothe nĩũgũtheria njĩra ciothe kũrĩa mũcukani aitĩte gĩko tũretĩkia Ngai wa ngai ciothe nĩũgũtheria njĩra ici nĩ tondũ wa andũ aku nĩ tondũ wa ndungata ciaku nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa ũhoti waku nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twambararĩtie moko maitũ na igũrũ ũkaiga nĩ waku wĩ mwĩhoko nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro nĩwe ũtirĩrĩri nĩwe ũteithio tũkĩhoya mũthĩnjĩri mwega ũtũhithe mũthĩnjĩri mwega hitha kanitha waku mahinda mama marigĩrĩria na githĩ kiugo gĩaku gĩtiraigire atĩ kwahoteka na rĩamũre matorio kĩgongona kĩama Ngai wa ngai ciothe ũrotũkinyĩria wega waku nĩtwagũthaitha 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 Ngai nĩtwagũthaitha Ngai nĩtwagũthaitha Ngai wethaithagwo na ũgathaithĩka ũthaithagwo ũgathaithĩka ũkagarũrania maũndũ ũthaithagwo ũgathaithĩka maũndũ magaikara wega ũthaithagwo ũgathaithĩka Ngai ũkahunjia ũthaithagwo ũgathaithĩka
andå magakwenjieria Nĩguo Ngai. andå magagåteithia andå magakwambararia nä twagåcokeria ngatho nä twakwenjieria ona mweke å gå rekereria Ngai amå kä ra rå goci ruothe amå kä ra åtani wothe amå kä ra gä tä o gä othe gä tä o na gå tågä ra nä ciaku we wä igå rå må no nä ciaku we wä igå rå må no nä ciaku we wä igå rå må no gä tä o na gå tågä ra nä ciaku Ngai Nĩ ciaku Mwathani. tågä ra Tũgĩra Ngai witũ. Tũgĩra Ngai witũ. tågä ra må thĩnjĩri tågä ra kä gongona tågä ra baba tågä ra reke twagwo Ngai reke we tågä ra må thamaki tågä ra raboku tågä ra tågä ra gĩtĩ-inĩ gĩothe tågä ra nĩ Tũkwĩnyihĩirie mũno rũciinĩ rwa kũrĩ arĩa atheru gũtirĩ mũtheru ũngĩtawe Ngai wa igũrũ wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ ndũrĩ hinya Ngai wa igũrũ ndũrĩ ũhoti Ngai wa igũrũ wĩ mwĩhokeku nĩ twagũthathaiya nĩ twakwambararia nĩ twakwenjieria ona nĩ twagũcokeria ngatho wĩ mwagĩrĩru Ngai wĩ mwagĩrĩru wĩ mwagĩrĩru Ngai wĩ mwagĩrĩru Jehova wĩ mwagĩrĩru kĩgongona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩ mwagĩrĩru wĩ mwagĩrĩru wĩ mwagĩrĩru wĩ mwagĩrĩru Ngai wĩ mwagĩrĩru wĩ mwagĩrĩru wĩ mwagĩrĩru nĩ twakwambararia ona twagũtĩĩa twanyia mũno kĩgongona ona nĩ kũndũ we ndungata yaku icokanĩrĩire kĩgongona kĩrĩ tũmwone marĩtwa Mwathani kĩriga moko-inĩ maku nĩ ũmũĩ Ngai wa Kristo rĩtwa rĩake na kũrĩwa ũmũtongorie Baba ũmũrĩithie Ngai ũmũmenyerere Mwathani ũmwĩke maũndũ matugi awa mũthingu tarora Ngai wa ngai ciothe mũrigo ũrĩa ũigĩrĩire ciana ciake tarora Ngai wa ngai ciothe ũigĩrĩire ngoro ciana ciake ũkaigĩrĩra nini ciana ciake ũkaigĩrĩra arĩa othe ciana ciake wagũthaitha Ngai wagũthaitha Ngai ũmũtuge na ũtugi Ngai wa ngai ciothe hamwe na ndungata ciaku arĩa makũũĩ na manaro marekeire Ngai wa ngai ciothe marerĩria mathiĩ igongona-inĩ Ngai nĩ twakwambararia Ngai nĩ twagũcokeria ngatho merekeire igongona-inĩ Ngai magatuge andũ aku hinya waku ũronekana ũhoti waku ũronekana marorathima andũ aku ithenya rĩa kũrumana mũthamaki arĩa mareharĩria Ngai mathiĩ igongona-inĩ Baba maiyũrĩtwo nĩ irumi na kwĩrĩria magarũre rũcinĩ rũrũ mathi marathime kĩrĩndĩ gĩaku andũ wĩ mwĩhokeku andũ wĩ mũtheru tondũ wĩ Ngai
ona ciana ciake mwathani nä twagoca rĩtwa rĩaku Ngai tũigane wega igũrũ rĩa maũndũ mothe twathathaia rĩtwa rĩaku igũrũ rĩa maũndũ mothe twagũtĩĩa Ngai mũnene twakũgoca Ngai mũtugi twakũgoca Ngai mũiguatha nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai nĩ twakũnenehia mũno kĩgongona gĩtheru tũiga we wĩ Ngai tũiga we wĩ Ngai tũgũtũra twambararagia rĩtwa rĩaku tũgũtũra tũkumagia rĩtwa rĩaku tũgũtũra tũgũtĩaga Ngai tũgũtũra tũkwĩnyihagĩria kĩgongona gĩtheru thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra Mwathani tũthathayagie rĩtwa rĩaku thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra Mwathani twanagĩrĩre ngũga ya rĩtwa rĩaku ũyũ ũgoci wothe Mwathani ũyũ ũgoci wothe Ngai ũyũ ũgoci wothe Ngai ũyũ ũgoci wothe Ngai nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ nĩ twakũnenehia nĩ twakwenda ona twakũinamĩrĩra tũiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe tũiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ twagũtũgĩria gatũrũme ka ũthingu nĩ twakũnenehia Jehova nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio Ngai witũ ũyũ ũgoci wothe mũthamaki mwega oya ngumo gĩtĩo oya ngumo na gĩtĩo Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu wĩ mwega na wĩ mũtugi twagũthathaia nĩ kũmenya wĩ mwena witũ Ngai twagũthathaia nĩ kũmenya ndũrĩ watũtiganĩria twagũthathaia nĩ kũmenya ũrĩa twaranĩte na ithuĩ Ngai twagũthathaia nĩ tondũ wa gũtũnyita na guoko gwaku Mwathani twagũthathaia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũgoci waku ngoro-inĩ citũ nĩ twagũtĩĩa Ngai twakũhoya wĩtĩkĩre tũtũre nyũmba-inĩ yaku Mwathani tũkũre tũkwĩnyihagĩria Ngai tũtũre tũkũnenehagia Mwathani thengio mũthamaki mwega thengio Ngai hamwe na macio Mwathani twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru wĩtĩkĩre kũigua mathaithana maitũ nĩguo Ngai na ithuothe tuge amen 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 hallelujah amen Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ngetĩkia na ngerĩgĩrĩra tũkũhoyaga hamwe twĩ ngwatanĩro Ngai nĩ atĩaga mahoya ma ngwatanĩro nĩ nguga tũthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩrie maandĩko marĩa tuma namo arĩa tũgũkinyĩtie thĩinĩ wa Thaburi ya 63 mũraini wa 6 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ngũkũririkana ndĩ ũrĩrĩ matuanĩra-inĩ ma Shamu wa ũtukũ nĩ ũhoro waku ndĩrurumagia haleluya hĩndĩ ĩrĩa twĩ ũtukũ na rĩrĩa tũkomete meciria namo makorwo makĩruta wĩra twĩrurumagie ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai verse 7 nĩ gũkorwo nĩwe ũtũire ũndeithagia
na njikaire kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, no ngũngũyagie nĩ gũkena. Ngoro yakwa ĩkũhikĩre o gũkũhikĩra, guoko gwaku kwa ũrĩo ũgakĩnyitĩrĩra. Haleluya. Ĩndĩ-rĩ, arĩa macaragia muoyo wakwa nĩguo maũnine, nĩ gũtonyerera magatonyerera thĩ nginya kũrĩa kũrikĩru mũno. Makaneanwo hinya-inĩ wa njono, magatuĩka o rũgai rwa mbwe. Na haha tũtikariganĩrwo nĩ kũrĩ maandĩko marĩkagia gũkorwo marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo rwa Suleimani 5, atĩ Ngai tũkũũmĩre tũbwe na mbwe iria igũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Kwoguo roho ũrĩa ũkoragwo ũingĩrĩte mũndũ mũũru wa mbwe nĩgetha ũgũmie mĩthabibũ, ũite kĩro, wagithie wĩra wa Ngai kĩene, mĩoyo yani wanyita ũgeni roho wa mbwe thĩinĩ waku, thutha-inĩ ũgũcoka ũtuĩke rũgai rwa mbwe, tondũ ũkũneanwo ũtamburagwo nĩ mbwe icio. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai, reke twĩrirĩrie kwĩneanaga kũrongoria Ngai, twĩrirĩrie kwĩneanaga mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha mĩoyo itũ ĩneanagwo harĩ ũrĩa ũtwetereire, ĩneanagwo harĩ Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru, atũtongoragie na atũhotanagĩre. Verse 10. Makaneanwo hinya-inĩ wa njomo, magatuĩka o rũgai rwa mbwe, nake mũthamaki-rĩ, no akenage nĩ ũndũ wa Ngai. Kwoguo tũtuĩtwo athamaki nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete, tũtuĩtwo athamaki nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Kwoguo no gũkena tũrĩkenaga. Mũndũ o wothe wĩhĩtaga na kũmũgweta we no erahage, tondũ rĩrĩa tũraiga nĩ tũrĩambararagia hĩ citũ, nĩ tũrĩrongoragia Ngai o mũthenya, nĩ tũrĩmũthathagia na nĩ tũrĩaragia ũhoro wa rĩĩtwa rĩake. Kũu nĩ kwĩhĩta, na arĩa mehĩtaga makĩmũgwetaga we no merahage. Kwoguo kwĩrahĩra mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa mawĩko mega, tondũ arĩa maragia mathara tũnua twao nĩ gũtumio tũgatumio. Haleluya. Kwoguo Ngai atũtigithanie na kwaria mathara, Ngai atũnyitithanie na kwaria ma, tondũ ma nĩ kũraga mũndũ kombo-inĩ na ma nĩ yohoraga mũndũ. Kwoguo handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church kana Theophilus TV kana handũ-inĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ, mĩtambo-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ ya YouTube na Facebook, ngacokia ngatho hamwe na ndungata cia Ngai, ngakena nĩ tondũ wa we warahũkire tene nĩgetha ũigue mũgambo wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Reke twĩrirĩrie ũhoro wa mahoya ma rũcinĩ, na kwoguo tũkĩharĩrĩria nĩgetha tũtirĩrĩre wĩra ũyũ, nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. Ngai arokũrathima na arorathima maruta maku. Ngai ndacokia ngatho nĩ tondũ woyũ ũrerutĩra gũtirĩrĩra wĩra ũyũ. Kĩrĩa gĩothe kĩ moko-inĩ gĩgũikio thimũ-inĩ, ona kana gĩgũikio kĩgongona-inĩ, Ngai gĩtherie no kĩrathime Mwathani, na kĩrĩa gĩkũrutwo ndĩkĩamũkĩrĩte na ngatho ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Andũ matikanage gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, ona gũtuga wĩra waku. Maramĩrie mĩhaka yao ta Jefethu, ono mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao, maciarithĩrie maita igana kwa igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Nĩ twakena na nĩ twacokia ngatho. Hallelujah. Amen.
gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire, kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV.